Anu ndathi guthakira miaka ringi miaka ndagakonogie tate haria tumite handu haritu ndonekera kandeki aborere wina miaka igana wina miaka igana eno iratuika ni miritu ati ya kuhuruka ambe urio ci nigetha hota kuringithania ya kagai ndigatiri tondu we urigatiriri aborere nituguthi gwika gai wiga miaka iria wina yo ri ti ya kuruta wira muritu ni ya gwika atia ya kuruta wira muritu ni ndateithiririo hau uraiguira wiru hau uraiguira uru ati tondu ndateithiririo ungienda ngikorwo ngikabithio ndenda kuruta wira ungienda ngikorwo ngikabithio ni urute wira biu tondu aria mwana wa mundu Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Jona gari ndacire ndimirore ndarika nawe ikaga mithaka kwa hiyo sinikaga ona ngari yake ni mioi ino jiru igiuka ndaiga tetiwe reke kuria ndirathie Thigauru bro yako nĩ rarĩkia matuko yakuhe uhoro yakundarĩria. Haya, thank you. Ndakugeithia mwirori witu twacoka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩmĩoko witũ nĩ atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra na maũndũ maku no mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Tũkwĩraga tũkũhoyagĩra ũgacĩre na ũthereme thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka, tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa njega ya gũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩ njĩtagwo wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ, na tũgakena mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa tuonagia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe tondũ wa wendo waku, nĩ tũgũcokeria ngatho cia mwanya. Ĩ no ũkorwo wĩroragĩra tabarĩra ici na ndũraikĩria mũndũ mũintroduce kũrĩ family ĩno ĩtagwo The Morio Family. Ngwĩra gũkũ tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto, tũtekũmajaji, tũtarĩ na ma stress, na ngwĩra gũkũ gũturumana gwĩkona mũndũ akĩrumana ũmenyo ũcio ti witũ. Gũkũ tuikaga tũrĩ na maũndũ maratũgia, nĩkĩo tũgĩthiaga na mbere tũkĩhũthia mũtũrĩre na njĩra njega. Ningĩ no tũgeragia gũtigĩra atĩ mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo kĩgacĩra nĩ twathiĩ na mbere gũkuonia, na ĩmwe ya mĩeke ĩyo ĩkoragwo ũkĩheo nĩ Promito, na nĩ mũĩ twĩna Jimmy Kagoni CEO wa Promito twĩnake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na family ĩno nĩ njĩra andũ aingĩ mũno matirĩ ageni nayo. Tũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Jimmy, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Andũ nĩ moranagwo. Andũ moranagwo. Twĩriganĩtio kũrĩa na ma classmates. Kũrĩa ũtukũ. Rĩrĩa twacemanagia na ma classmates. Kamata kiumĩrĩte maingĩ mũno. Ti hĩndĩ andũ makiumĩrĩte, ona ndĩrakĩririkanaga arĩa othe twagĩthomaga nao. La classmate ũmwe waku ta ũcio mwĩ nake hau. Rĩu ona ti ũyũ ngeithia bro. Kamata kiumĩrĩte mũno mũno. Ona arĩa twathomaga nao na Karitũ. Wa mũciko no mũririkane? No ndĩmũririkane. Tũtiagĩthomaga nake. No ũngĩ ũngĩririkana? Na ũrĩa na Maina kakandere twamĩtaga Maina ĩrĩa yaharĩa kĩrĩa wa Kahiga-inĩ. Andũ maumĩrĩte aingĩ mũno. Mwarimũ wanyu etagwo atĩa? Ngũthi nĩ wamwona?
Twamwire tũrĩa ke ngothi no ndũngĩmwĩta ũguo. Signoro, itigo. Roka. Atetagwo ngothi. No amutwite ngothi. Rĩu ũcio arĩ mwarimũ witũ. Nĩguo etagwo? Etagwo Mrs Nyoro. No nĩguo atuĩtwo. Na nĩ mũtumia tũhete gĩtĩo mũno. No we ndũngĩmwĩta ũguo. Na andũ angĩ na andũ no Kariutu rĩ aramwĩta. No menyage andũ ake nĩ matwĩroragĩra mũno. By the way, one of her sons is my best friend, aikaraga kũrĩa America. Na nĩ atuĩkire mũhunjia mũnene kũrĩa na family yake. Etagwo Irungu Kabucho, Irungu Nyoro. Ngwenda kũmũgeithia mũno mena family yake na nĩ matwĩroragĩra mũno. Nake aroka gũthũkia wĩra. We Kahũni ndwamenyaga magĩthoma. Aca. Kũgũrĩra igwa makiuga nĩ mathomete hamwe. We nona we ũkĩmarwo ũguo nĩ ta mathomete hamwe. No ngathomire na gĩthomo gĩa thiri. Ũko kĩarĩ gĩa thiri itekire. Tĩrakorwo na ũkorirwo kĩarĩ gĩthomo gĩa thiri. Magĩthoma rĩ. Ngũririkana ithuĩ ndaingĩrĩte thukuru. Ndaigua nĩ marathoma. We no Karitu agĩthoma we nĩwamuonaga agĩthiĩ thukuru. Wewe ndwanyonire. Na auga ndonyonete ndanyonire nĩ. Nĩguo ndĩrarigwo kaikaraga nyũmba. Gĩtũrie Kahũni wega. Kahũni rĩu arathomaga kĩrĩa gĩkĩ kĩrarĩ ho. Kĩrore gũtirarĩ ho rĩ. Auga kĩgura araigire. Kuonaga kĩgura. We rĩ tondũ mũciani na Karitu nĩ ũramuona na uniform agĩthiĩ thukuru. Athomete. Akinyire class K. Niĩ ngĩrĩkia rĩ. Ngĩrĩkia study tigĩire study 6 rĩ. Na ngĩkorwo nĩ hĩndĩ nyingĩ arakiuga nĩ gũthoma. Akiuga nĩ gũthoma. Thutha waku. Koguo we warĩkire thukuru mbere ya Karitu. Nĩguo Karitu. Atũ cio arĩkire thukuru mbere yaku. Nake kũndũ tũronana na Jimmy nĩ kũrĩkanĩria tũrathomana na Jimmy. Nĩ kũrĩkanĩria kũrĩkũ kũrĩkanĩria kũrĩkũ. We warĩkire atĩa thukuru we Kahũni mbere ya Karitu? Aca ndathomaga ngĩthoma. Ona itathomete rĩ. Nĩonetie gĩthomo. Kũu ũhoro wa gĩthomo gĩake ndũĩ. Kũu matiathomaga. Twathomaga. Ũyũ nĩ wamũĩ Kahũni nĩ wamuonaga? Wamuonaga atĩa nake? Nĩ athomaga. Mathiĩ gũthoma na Ndegwa. Tondũ yarĩ etagwo Ndegwa. Na Karũkũ. Na ũrĩa na etagwo Kadena yore. Njũkĩ kana Kamũigua. Nĩ aramamenya? Nĩ aramamenya. Andũ acio thera maina wao. No ũyũ waregaga kũmuona nĩ kĩrĩa magĩthomaga hamwe. Nĩkĩo arathũkia mbica ũguo. Araiga atĩ ndũthomete. Ũramũria maũndũ atoĩ hau nĩkĩ arauga ũguo. Arathũkia mbica auga atĩ ndwathiĩte kĩrĩa cukuru katwa. Athomaga rĩ rĩrĩa waingĩrĩte rĩ mbere itũ rĩ waingĩrĩte kĩrathi kĩrĩkũ? Niĩ ndiakĩambĩtie kĩrĩa ndiakĩambĩtie wanu. Wanu. Tinatharĩ. Naca tinatharĩ. Wanu mwathomithagia atĩa? Wanu twagũtara indo cia gũtara mathabu. Kĩndũ ta mwarimũ kandĩkwania gũthoma indo cia mwarimũ ũrĩa etagwo mwarimũ. No wamũthomithagia nĩguoneka nĩ ũramenya. No wamahĩra. Wanu. Na Kahũai Mrs Kahũai. Ndora na wamamenya. Baitha acio marĩ rimwe tu. Wamahĩrikana. Ndĩramamenya Kahũni. Nĩkĩ arathondeka ndwarĩ cukuru. Mũrie kĩũria kĩa Wanu woneka nĩ egũcokia Kahũni. Mahĩra rĩrĩa tũthomithĩtie tu. Toria Karitu kĩũria kĩa Wanu woneka nĩ egũcokia. Mũrie. Ndũngĩririkana na warĩ thukuru. Nĩwona nĩ arigwo. Ũguo na nĩwe ũtarĩ thukuru. Nĩwe ũtarĩ thukuru tondũ nĩ arigwo. Mũrie mwarimũ angĩmũhe ndigiri. Wakora andĩka harĩa ikũmi na gĩcigana.
Haya Jimmy tugeithie. Ngwĩkwĩraga twĩrĩganĩte rĩrĩ. Twĩrĩganĩte ũrĩ kũrĩa tũgĩcemania na by the way nĩ tũraheirwo ngeithi. Karitũ tũrageithirio nĩ mwarimũ witũ wa natharĩ, nyina wa Njeri. Nyina wa Njeri. Nĩ aranjĩrire ngũgeithie mũno na nĩ matwĩroragĩra mũno. Na mũririkana? Ndamuririkana. Atũthomithagia kĩ? Mathabu. Nyina wa Njeri. Nyina wa Njeri mathabu na kĩne na science. Nyina wa Njeri. Nyina wa Njeri atũthomithagia natharĩ. Natharĩ nĩ kuo mathomaga mathabu na science. Na science. Sasa natharĩ tũtiakinya science yanjagia kuma 4. Natharĩ mwathomaga atĩa? Natharĩ nĩ gũtara kuonia ABCD capital letter itiguo. Capital letter. Capital letter. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka nĩgetha woneke warĩ mũthomu? Maũndũ marĩkũ ũngĩka nĩgetha woneke warĩ mũthomu? Maũndũ marĩa ũngĩka nĩ gũthoma kĩndũ. Gũthoma kĩndũ. Kũguo wetherwo kĩndũ ũngĩthoma? Kĩndũ ingĩthoma nĩ tũcoka hau tũtigatindanĩra rĩu tũtikĩamba gũtindanĩra. Atĩ waiga rĩu kũrĩa rĩu andũ nĩ ma classmate maku marayumĩri mũno. Kahari tahe thimũ nyonie ngũgĩ andũ arĩa maratũmire ngeithi nĩgetha wone ndenda gũkuonia Wanjohi wa Nyama nĩ agwetirwo mũno na ũkorwo nĩ ũrĩtie ũhoro wake. Na mũndũ aigire mũtiethagĩre kagoni show ya ngeithi. Mena tũkũmũhe Saturday ũtukũ rĩu rĩ thaa thita andũ bakoma. Rĩu kamera tũmahoria TV-inĩ cia tũgatia kagoria kĩgeithania kũu. Andũ bahoria TV-rĩ. Woria atĩ no ũkaga TV thutha ciahorio nĩ kagori kũgeithania. No ũkaga TV ciahorio kũgeithania. Ndeigua nĩ kagori. Waigua no ũkaga TV kũgeithania ciahorio. No ũkaga kũgeithania TV ciahorio tuko. Nĩ kagoni. Hiyo show nĩ twekĩra rĩu ũguo. It's a new show. The more of introducing. Rĩu rĩ ndiũ kana no maririkana nĩ njũĩ Kahari nĩ akuonia eroreri aitũ. He mũndũ ũramenya? Niĩ andũ arĩa tũrarĩ nao classmates. Ndĩrakĩoneka wega ĩ. Tageria kũrora kana harĩ andũ ũkũmenya hau. Niĩ nĩ wanyona? Aca ndirakuona. Rĩu niĩ kana ũyũ hana kairĩtu? Ndĩ haha. Nĩ ũyũ hana kairĩtu? Amũrore. Hana we. Wĩha? Nĩ ũcio. Nĩ wona Chege? Ũyũ rĩu nĩ Chege. Chege. Ũrĩa tũrarĩ nake nĩ ũyũ. Ũyũ nĩwe young version ya Chege. Haya, ũyũ nake nĩ Sami. Wamũririkana Sami? Ũrĩa tũrarĩ nake. Matiakĩrĩ andũ ambitious. Ona marĩ airĩtu very smart. Ũyũ nĩwe Wanjohi wa Nyama. Okay. Ũyũ nĩ wona nĩ mũndũ ndaihu mũno. Ũyũ etagwo Karogo. Twathomaga nake. Ũyũ nĩ kamwana twagatuĩte Kagui. Nĩbatingĩrehethira to bakĩrĩ arata aitũ. Rĩu nĩngwendaga gũgĩkũ confirm. Nĩ wona ona tũkũhũrwo kabica tũrĩ o hamwe. Mũrĩ o hamwe mũrĩ atatũ. Tũriganĩtie ũguo twarĩ right. Tũkĩrĩgĩtio hĩndĩ ya rĩrĩa tũkĩrĩganĩte na ma classmates. Na nyambe ngũhe ngeithi part 1 kamũira icio cio tũkĩte. Nyambe ngũhe ngeithi. Nĩ njĩrirwo ndĩmũgeithie mũno nĩ mũtumia wĩtagwo Joyce. Nĩ customer witũ tũramwakĩra kũrĩa mwena wa Juja. Nĩanjĩrire ndĩmũrehere ngeithi mũno. Nĩ hetwo ngeithi ingĩ nyingĩ nĩ andũ matiganĩte. Nderwo ngũgeithio oro rĩu nĩ mũndũ wĩtagwo Peter. Komo. Nake no customer witũ twaragia nake oro rĩu na nĩanjĩra ndĩngũrehere ngeithi. Ndaciamũkĩra. Nĩ ngĩhetwo ngeithi nĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra. Na no ngĩhetwo ngeithi nĩ customers angĩ aitũ a kũndũ na kũndũ. Nĩmanjĩrĩte njũke ndĩmũgeithie mũno. Na
na andũ matiganĩte tũtiakĩona nĩ tũgũkĩgĩa kĩbindi kĩa Ngai gĩgwĩkĩrwo ndirĩgĩcirehaga cicokanĩrĩire o kahora kĩrĩũkaga thaa cigana kĩa Ngeithi njĩrĩ tũngũ ndĩmũrehere Ngeithi twaciamũkĩra ũmũthĩ nĩ nyuma kũrĩa gĩcagi gwitũ nĩ ngũthiĩte na nderũ nakuo nĩ twacemania na andũ aingĩ mũno manjĩra ndĩmũrehere Ngeithi nĩ ũmũthĩ ndatinda toro ehe kaĩ wĩna thĩna wa mwĩrĩ aca to ũkĩhurũka ũguo wĩrũ waigua ũguo Kagai we kwĩ hĩndĩ wakomaga kaĩ hĩndĩ ĩrĩa arutaga nguo ithe tiahuhie kana warutaga nguo nĩkĩ Kagai mũndũ angĩnyua nyamũ ĩrĩa-rĩ nĩaiguaga toro kaĩ nĩyo arakĩhũthĩra mũno ũyũ anga ndogo we bangi nĩ tũmaga mũndũ aigue toro no ũyũ arauga nĩ araigua toro nĩkĩ akorwo nĩ akũnyuĩte gũcimũkĩte akorwo nĩ agũcimũkĩte ũngĩmũrora ũguo no woneka ũngĩmũrora ũguo no ũhote kuuga mũndũ ũcimũkĩte kũrora mũndũ maitho no akorwo nayo no akorwo acimũkĩte tondũ araigua toro nĩkĩ mũthenya na ithuĩ tũtiraigua toro tandũra wega nĩ ona tani cimũkĩte ũrĩa niĩ aca we ndũcimũkĩte na araigua toro nĩkĩ mũthenya ũyũ akorwo ndacimũkĩte kaĩ ũyũ Karitũ ndũngĩmenya akorwo nĩ ambĩrĩria kũmĩhũthĩra ona nĩ atwĩre mũtaroro tamborore Kagai tamborore Karitũ Karitũ tamborore ũũ nĩ acimũkĩte ndacimũkĩte nĩ kũigua no korwo nĩ ĩrĩa ananyua no ananyua rĩu kĩndore nani ndĩ ndacimũku nĩ ũrĩ wacimũku ũgĩcoka ũgĩtiga aya rora ũyũ Rajivi nĩ arĩ acimũku Jimmy ndarĩ acimũku ona rita rĩmwe rora kahũni mũrore aya rora ũrĩa wa kamera nĩ arĩ acimũku ĩkaharia hana atĩa nĩ hana ta acimũkĩte ona kũhuhĩrĩrio ona ũcio ũguo we rĩu nĩ ũrahota rĩu gũthiĩ ũrorete ona andũ mangĩrehwo gũkũ no ũrore mũndũ wana smoke ũmenye ũyũ nĩ ahũthagĩra nĩ ahũthagĩra no nĩ tondũ we watigire nĩkĩo ũrahota kũrora ũtatigĩte ndũngĩhota kũrora ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ mwatigire rĩu mũticimũkaga mũkorwo nĩ wacimũkaga tene nĩ Kagai ndĩrera wacimũkaga tene ndiamenyekire maitho kũragatha ningĩ ona rĩrĩ we ũkorwo nĩ watigire rĩu nĩ ũrahota kũrora andũ ingĩthiĩ gũthuguma nĩ ũru mathuguma nĩ ngũnyuĩte cai mũingĩ ndũngĩeterera ndagĩka ta 30 aca ningĩ no ndĩthugumĩre na ti wega kana tiguo thiĩ thugume njoke no mũndũ nĩ oragia kana tiguo rĩa mwĩre ĩtagwo nĩ kũ ndathiĩ ĩtagwo rĩrĩ manners ĩra kahũni to gũkĩra ũguo Probita mũrĩ okuo we kũu atakĩrĩ kuo ũrathiĩ wathiĩ kũ ũcio kũ ndĩmũcunge ndakaingĩre kĩrĩa kathiĩ gwĩteithia riko nĩoĩ rĩkũ gũthiagwo rĩu Jimmy Probita mũrĩ okuo Probita ithuĩ tũrĩ okuo no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ na kũmahe mbeca cia gwaka na tũgacoka tũgakĩmakĩra nĩ tũcokagia ngatho mũno kũrĩ customers aitũ arĩa tũkoretwo tũnyitanĩire kũndũ na kũndũ arĩa tũrathiĩ na mbere na kũmakĩra by the way tũrĩthiĩ gũcera ũkwenda ngũtware rĩ ona kũrĩa Konza wokire ũkĩraunji mwako wa Konza na nĩ wega ũkĩorore nĩkĩ twakaga na kũu rĩrĩa ũkuoneka nĩ ngoretwo ndĩ busy ndirakĩoneka ngũthiĩ kũrora tondũ atinda toro tikari rwenda gũthiĩ mũndũ ũtarenda gũkuona andũ ũthiaga kũndũ waingĩra ũkĩona nĩ hĩndĩ iba mũtinacemania ũtinacemania nĩ harĩa gwake wabici ũguo na ithuĩ nĩ tũgũkũrorera mũthenya ona ndũrĩ wamenya mabici maingĩ nĩ marĩ mũrango ũngĩ mũnene nĩ arĩ kamũrango kangĩ na hau nĩ akuma mũrĩ o hau na ndũmenye nĩ na thiĩ na ndũmenye nĩ acomoka so ngwenda wĩkora no tũragĩakĩra andũ
kundu gutiganite no turakira andu na tucokagia ngatho muno customers aitu kundu gutiganite Nairobi kuria andu meciragia twakaga atio Nairobi ona kiuria kiu ni turagio muno maita maingi kuria wabici tukorio imwaka goro kuria wa Nairobi ni wega guthii na mbere tukiacuaga andu tutiakaga Nairobi twakaga kundu guothe bururi-ini wa Kenya anywhere in Kenya aikorwo wi bururi-ini uyu wa Kenya toria kaharia thiaga akimonangagia kundu na kundu ni tuthiaga tugiakaga kuria andu nao moragia imwakaga nyumba cia guikara kana mwaka twakaga nyumba ciothe nginyagia cia gukomborithia cia guikara kuria andu nao moragia ni mwarikagiria mundu wambiririe project agicoka akiremererwo nginyagia mundu wambiririe akiremererwo oro nake ni tariu he mundu turarikiirie nyumba hare mwena wa Utawara ngimena ni thaka muno twamikorire thutha kundu kunene muno riu ngimiruthiriria ni ukuona riu iyo niyo mbica ya muci uria ari matanya na meciria ma mbica iria ari namo kuria andu moragia uguo kuria andu moragia angi makoria ni mwakagira mundu wina mbeca ciake ni twakagira nginyagia mundu wina mbeca ciake to nginyagia urira na mbeca citu kiria twikaga na tene cio ni thamba moko ndethambira haria no ethamba uyu ni mundu wi adabu muno uyu ni mundu wi mundu wina manners no tena manners haha gutire mundu na manners tondu tutianete mahitia we niwe prefect ni riu iga Promito maka nyumba ciothe cia na niwe goromere nginya thingo nginya kuiriga cia ndo kuiriga ni tuirigagira andu kwi mundu uragia kana ni muirigaga ni tuirigagira nginyagia andu tugacoka tugathie tugacoka o kuwenda tukurikiria gwaka una anegena we tugaka kuria andu nao moragia kana ngukwira kuria andu moragia kana ni murikagiria mundu ambiririe gwaka akaremerwo ni turikagiria na procedure ikoragwo iri oro iri ugo tugatuma QS agathie aka assess 30% ni mbeca cigana arora 30% ni mbeca ciga arora wira uria utigarite wira ucio utigarite tugakwira wethe 30% na iguo cingi tugacoka tugakikurikiria kuria andu nao moragia mundu wina mbeca ciake ni mumwakagira iyo na mundu wina mbeca ciake ni tumwakagira kiria tukuongagirira no kamajini kanini karia twitaga 10% project management fee 10% project management fee ni ya gukumanagera project iyo nigetha tugakirikagiriria andu aitu wabici maume nigetha moke makumanagere tugacoka ni tukuhea kindu kingi gitagwo defect liability period defect liability period ri ni ati nyumba iyo wona twakuhandira ovary kungigia na kaundu kegi uhoro wigi wa mwaka na no tuke to fix with no extra cost ni mwanjakira nyumba ni mukuhe ni ta warrant tariu ni ta warrant tariu ta nyumba iri yaku ri wona yarikirira ri kungigia kaundu kegie na mwako tondu gutikire no kuoneke tariu uguo no kugia kaundu kegie mwako hino ukohe andu ri rangi utomire uria kwagiriire ni tukuheaga that defect period ya guthi gukororera uguo at no extra cost aikohe kaundu woni gatia fixirwo na njira iria yagiriire you get it riu kaundu karia ngukaga ngiciragia ria to ni ngukimenya ni tukionana ri na to twaragia maundu haha tugacokera ni we ndora mbeca cigana umuthi njatigite ndonete igana ri ni ria 40 ndora 137 riu 137 December ari mbeca cigana kana January riria tureraga andu irari igana ria 5660 irari 162 yes 162 ni ukuririkana tukira andu atiriri take advantage of the season na nyamu irathie thiete thi maundu matiturago haria mari na tugacokera muno ni tweraga andu atiriri especially we urihagwo na foreign currency take advantage tondu maundu matiturago haria ona ru turaikara ni ukuririkana hindi twanagirira ha tukauga gwaka perimeter wall ya mahiga tugani 800 iyo umuthi irathie almost double na ndiguikarira hau no iguthie ambatirite no iguthie na mbere yongererekeire mwaka ona riu ri turari haha oro nawe tugiaka nyumba cia 4 bedroom haha twakaga na 4 point kindu ni twakite na ngagutwara kundu twakite at 4.9 yomuthi 4 bedroom mansion ri ni mbeca cigana 6.9 to 7 irathio ikiongererekaga okay na ndikurugamira hau no iguthie na mbere na he kaundu ugwetaga kega muno
na ndanaigua gĩtarĩrio na nginyagia kũndũ kũngĩ hingũra construction account ambĩrĩria gũikia mbeca ciaku nĩgetha ũigue nĩ wambĩrĩria kũgĩa na commitment bit by bit nĩgetha ona kamũrigo kau gagũkue twambĩrĩria gũgwakĩra tondũ thogora wa gwaka chances are high ũrĩa tũraũheana naguo ũmũthĩ tiguo tũkaũheana naguo next month na tiguo tũkaũheana naguo August tiguo tũkaũheana ũguo we no ũkorwo wĩna matanya maku ma kũbanga atĩ nĩ ũgaka December but unfortunately tarĩu na mwaka waku rĩ mbeca iria tũrahũthĩra ndagĩka-inĩ ĩno rĩ tũrauga gako nĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro rĩ nuthu yacio nĩ tũngĩrahonokirie makĩria ya mirioni kana 2 na mirioni icio nĩ mbeca nyingĩ mũno mirioni rĩ mirioni menyitĩte ũguo wekaga iti mbeca nyingĩ nĩ rwanyita mirioni ngiri igana nĩkĩ wekĩte we ndĩranyita mirioni ĩmwe we Karitũ nĩ cigana wananyita nyingĩ nĩkĩ wekĩte ng'ombe kũrĩithia ũkarĩithia ũkendia wekire atĩa nacio gwaka ngĩaka na kĩbaũ gĩkĩ kĩngĩ na gũciarithia tũng'ombe rĩu ciothe na ndicitararĩirie atĩ kũnengerwo atĩ rita rĩmwe ndigũcinyita atĩ rita rĩmwe nĩ kwendia ngatara mbeca icio ndendia kang'ombe 10,000 aka kangĩ ndendirie 10,000 aka kangĩ ndendirie 10,000 aka kangĩ ndendirie 10,000 icio nĩ 40,000 aka kangĩ ndendirie 10,000 icio ti 50,000 ũguo no ndũrĩ wacinyita ciothe hamwe icio nĩ 50 we wananyita cigana kahũni mbeca nyingĩ unyitĩte ta cigana tĩrira tũmagori tũrĩa twitũ ndakwĩria haha nĩ nyandĩkĩirwo mbeca amba ũhorere rĩndĩ ũgũtũtarĩria rĩke rĩu Jimmy rĩke tũrĩ Jimmy ũraiga mbeca cirathiĩ kũhonokia mbeca no ũhonokie ũrona rĩu tondũ ndũrĩ ũgũthiĩ ũgĩcokaga thĩ yes take advantage hingũra construction account ambĩrĩria gũikia mbeca ciaku hau ũguo ambĩrĩria gwĩcommit mwako-inĩ waku nĩgetha at least rĩ kana ũkorwo wĩna nginya 30% twambĩrĩria ũhoro ũngĩ wa mwako tondũ cost ya mwako rĩ ndigakorwo ĩrĩ ũguo hĩndĩ ĩyo ũratanya we gũgaka rĩ maũndũ matigakorwo marĩ hamwe so ũrĩa ũngĩhota maũndũ mamwe makweherere tene rĩ noguo nawe ũkũhonokia mũrigo mũnene ũrĩa ũngĩgakuona hau kabere noguo nĩguo tũkoretwo tũkĩra andũ let me tell you tarĩu kũrĩ andũ makoretwo magĩũka gwitũ wabici nyũmba ici imwe irio monagia gũkũ rĩ rĩmwe tondũ imwe nĩ twagĩtangathaga mathogora rĩ magoka makauga niĩ ndĩrenda nyũmba ĩno na ndakĩonire mũkiuga nginyagia nĩ mbeca cigana ona na nĩ twaigire nĩma na nĩ twaugire no rĩu maũndũ matigĩcenjetie mũno hĩndĩ ĩyo twaugaga nĩ mbeca icio rĩ nyũmba ĩyo ĩrathiĩ o ĩgĩcenjagia tũrarĩ nawe oro haha rĩrĩa tũraugaga atĩrĩ nĩ mwako rĩ per square meter rĩ tũrarĩhagia ciringi 28 to around 30,000 mũndũ ũrenda nyũmba ĩrĩa twĩtaga ĩ thĩinĩ wa cluster ya standard house rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ twĩ 40 kĩndũ 40 na 40 kĩndũ ĩrathiĩ ĩkĩongerereka na ndĩkũrũgamĩra hau tondũ maũndũ matirathiĩ marũgamĩte soon ĩigwe 50 toto ũrĩa rĩrĩa twathomaga na Karitũ hĩndĩ ĩyo tweragwo anga tũrute kĩndũ ciringi 200 hĩndĩ ĩyo mũgate oima mbeca ta cigana hĩndĩ ĩyo rĩ mũgate waumaga ciringi 15 nuthu nĩ nuthu kana mũgima nuthu yauma mbeca cigana ciringi 15 nuthu na nuthu ciringi 15 rĩu thaa ici mũgate harĩa ũkĩrĩ nĩ ũkĩrĩ igũrũ mũno ona mũgate niĩ nĩ ngũrĩte mũgima icio ciringi 15 na 20 rĩu ũmũthĩ mũgate ũrauma mbeca cigana ũmũthĩ ũyũ ũraiguire nĩ kuongerera ũkinye 70 mũgate agĩkorwo thaa ici uma 50 something rĩ na nĩ ũratuĩkire nĩ kuongererwo ũke na kĩ 30% o nĩ ũrongererwo it is na nĩ ũndũ mwanĩrĩre koguo rĩngĩ mũgate ũrĩrĩagwo rĩu nĩ ndĩna stace ndĩna state ya Karitũ wongererwo na nĩ muongerere ũrauma 70 nĩ muongerere nĩ ũrakiuma 70 kana tiguo rĩa we ũngĩra thirikari atĩa ingĩmera mendie mũgate ũguo mũgate umaga 70 rĩu na tũragũra 70 handũ ha 50 ũngĩra kũgũra 70 kana 50 no ningĩra kũgũra mũgate thaa cigana 50 ndũngĩongererwo 50 nĩ kĩbaũ kĩongererekete hau igũrũ wa 50 ciũka 70 tiguo rĩa
Koguo we ungienda uikare 70 Uikare 70 koguo ni mukenete nini Okay, ngui-inĩ ciao ici cingĩhire ũguo gũkũ. Kaci ndungu atĩa karĩ kĩmũciheaga ngima Nĩ irianaga ici? Tarĩu ndwona nĩkĩo cikũharananĩte na nyau hau. Ũguo ti njega ũguo ngĩciria. Ona kitwa tubarike ni horo igi construction account kuhingura construction account namba ya Promito ni 0729506506 nigetha waniri hamwe nao nigetha uhingure construction account wikagie mbeca cia kuroka hora take advantage of the season otoguo turoiga take advantage of the season next year kana mwako tugithi mweri wetandatu tugakorwo tukiri horo igi kindu kingi different take advantage of the season nigetha wionere mwagore Promito makoragwo menaguo tukigira hari uguo twatigirire mwanake witu engiti-ini acokirie agithie ku niĩ ai kuona ona dauma haha ngukoretwo ndi haha ndi haria rori koragwo thiaga kunene uria ngiti-ini no we uhinguraga tiwe watuhingurira twahingurwo ni undu ungi hakirirwo kuburi ni undu wa ni andu kura ka kwina andu marora makora makaga kunyitikana we wina maguo roiga niguo niguo na moraga we uri guku na niwe wingiti-ini matiagaga kura ingi ingigika atia matiagaga kura mundu ni ahomokaga ni ahomokithagio kwi thikũ iria mundu ahetwo ciake ni no tiriri we niwe wihokeirwo ngiti andu mangicoka more atia we ngeti ye meketie guo ni thitiku nduraruta wira mwega he mundu nidarekanirie nayo tondu ngirie kuinuka nidarekanirie nayo kuinuka nguhe horo uri mukioro kimburo riu ikio ni mundu ungi kana tiguo rendio ni mundu we ni thura he horo no mundu ungi wandeithĩrĩirie na tikoragwo hena uru koguo no wabutirwo wira ndabutirwo wira nie wabutirwo wira niki ndabutirwo wira tondu wa riri wa kuremwo ni kuhingura ngimera ni ndihota wira ucio ni muritu nginya kuhingura gate ati andu kura ni ngota kunyita andu na andu ni aingi marora makahithania na gate makora kana tiguo ria abotige hau hena handu hena gathina kidogo ni ta andu aigana morire riria wariho hatiri andu mari mora no herirwo hekiragwo kuburi ni kwirwo herirwo hekiragwo kuburi no rakiuga andu ni morite hatiri andu morite ni kwirwo herirwo hekiragwo kuburi andu matikae kura na we waremirwo ni wira wa gate niki waremirwo ni wira wa gate niki tondu ni hageire mundu ungi wokire ndarigwo sergeant hene hagia mundu ungi wokire riu nyambe huruke tondu ni mwende mweri wa kuinuka niguo ndi tigo kiuga wakieherio tondu ndurahota wira ndirahota wira ni tikio ndeheririe uguo nduri wira ungihota we wira ndingiremwo ni wira no ndikirutite wira taru kuma rira wandigire ndikiriria kuma rira wandigirie gaka ni kara kamwe tiguo ukatara tiguo tatara gaka ni kara kamwe thingura mweri umwe iri ni wa gatatu niguo ndiraregire ngindainuka riu ri tondu yake ni wira wa gate ndagicoke kuria gwatura ngũ hetie kunjikia wa gwatura atiriri weri abotiga karitu watahikire ri rithi turoiga watahikire ri mutikajokithie na kuu ni tondu ri wira uria turarore muhuthu guku ni kuhingura gate na ni waremwo ni kuhingura gate ndugicoke kuria gwatura ngũ riria twari ha waugirie atiriri karitu waugire we ndukongererwo wira waugire we wira wa ngũri ndungihota wina thina wa githuri waugire we ohe wira wa gate wihokerwo horo wingi wa gate naguo hakigia mundu ungi akindeithĩrĩria riu ni warutaga wira wa gate riu we gutiri wira uraruta atiriri uria uka ndagitwaro kule aba oke abotiga hatiri uhoro wa irimu karitu aiko ria turagwo ni githuri kahuni uria turagwo ni githuri ati agatika gataika thakame ke kahuni atwire we kahuni nduragwo kahuni ni ataika thakame uyu kahuni auga ndariona
Kũu nĩ kwenania arahenania. Ndutaga wĩra ũcio. No nĩ kũhenania arahenania tahĩkaga thakame. Nduragwo nĩ gĩthũri, ndahĩkaga thakame. Wĩhĩga gũtahĩka rĩ? Ndahĩkaga thakame, ndanatahĩka thakame ngatwarwo thibitarĩ nginya nĩ mũkũrũ nĩ ũtonaga. Kahũni kaya taramenya ũhoro wa mũrimũ ũcio waku. Ndangĩmenya tondũ okire gũkũ tene. No ngerĩgĩte kũinũka kahũni. Kahũni no ngarĩ ainũka. Mwagitũra nake mũciĩ na ndarĩ akuona. Nĩ tũtũra nake mũciĩ na nĩyo ndiarutaga wĩra mũritũ. Ndarutaga wĩra mũritũ. Ĩni. Rĩu wĩra ũrĩa ũngĩruta nĩ ta ũrĩkũ rĩu? Nĩ kũhorera niĩ mĩaka ĩrĩa nginyĩtie rĩu mĩaka ĩrĩa nginyĩtie nĩ yakwa ya kũhorera itarĩ na maũndũ maingĩ itagũtĩkĩra maũndũ maingĩ ona marĩkũ Kaĩ na mĩaka igana? Rĩu ndĩrathiĩ gũthakĩra mĩaka rĩngĩ mĩaka ndĩgakũnogie tatĩ harĩa tumĩte handũ haritũ. Amborere wĩna mĩaka igana? Wĩna mĩaka igana? Ĩno ĩratuĩka nĩ mĩritũ atĩ nĩ ya kũhurũka. Ambe ũrio ci nĩgetha hote kũringithania ya kagai. Ndĩiga atĩrĩ tondũ we ũrĩiga atĩrĩrĩ. Amborere nĩ tũgũthiĩ gwĩka gai. Waiga mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ ti ya kũruta wĩra mũritũ, nĩ ya gwĩka atĩa? Ti ya kũruta wĩra mũritũ, nĩ ndateithĩrĩirio. Hau ũraiguĩra wiru, hau ũraiguĩra ũru atĩ tondũ nĩ ndateithĩrĩirio. Ũngĩenda ngĩkorwo ngĩkabithio, ndũrenda kũruta wĩra. Ũngĩenda ngĩkorwo ngĩkabithio. Ĩni ũrute wĩra biũ ta andũ arĩa angĩ. Mwana wa mũndũ. Njũria atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩngĩtire nĩ mwana wa mũndũ. Nake ndaikarĩte ta niĩ ũrĩa njikarĩte na ndaninĩte mweri. Nĩ hĩndĩ aroirwo. Andũ arĩa mahingũraga ngĩti ti ciana cia andũ. Ciana cia andũ ĩ. No rĩu kwĩkona ndeithĩrĩirio ĩ, ũraigua ũru nĩkĩ kwĩkona ndeithĩrĩirio kagai araigua ũru nĩkĩ tondũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũkĩenda kũruta rĩu thaa ici? Wĩra ũrĩkũ ũngĩruta thaa ici? Rĩu gũtirĩ wĩra nĩ gũtukire, gũtirĩ wĩra tũngĩruta. Gũkũ kwĩna mawĩra mĩthemba ĩtano. Wĩra wete wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno na ndonete tarĩ wĩra wa kwagĩrĩra mũno. Gũkũ nĩ gũkoragwo na wĩra wa kũruga, thĩ tiguo? Na ithuĩ gũtirĩ andũ marugaga. Haya, gũkũ nĩ kũrĩ andũ arĩa mathomithanagia, thĩ tiguo? Gũkũ nĩ kũrĩ andũ arĩa matũraga ngũ. Ngoragwo ngĩti-inĩ ti atĩ ngoragwo ngĩti-inĩ harĩa ũraihĩririe ũhoro, ngoragwo ngĩti-inĩ nĩ njũkaga harĩa na ngahingũra ngĩti tiga nĩ mũthĩ atekĩra kwĩhĩndĩ hatekĩragwo kuburi. Na andũ maragĩtuĩka nĩ morire. Gũtirĩ andũ morĩte nĩ andũ rĩrĩ. Andũ arĩa ũrerwo nĩ arĩa a Kagiri na Kagiri matũraga harĩa maikaire thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ itokoragwo, nĩ kwĩ hĩndĩ itokaga harĩa. Gũtirĩ hĩndĩ itokaga harĩa na tũkahingũra ngĩti. Kwĩ hĩndĩ hataingĩragwo kuburi. Nĩ hingũraga ngĩti ya na njĩra nguhĩ ko nĩguo ũroria. Ũguo noguo wĩra ũrĩa ũrenda. Noguo wĩra ũrĩa ndĩraruta. Ndĩrenda. Wa kũhingũra ngĩti. Wa kũhingũra ngĩti. Tondũ wa ng'ombe nĩ wakũremire. Wa ng'ombe. Ũkĩnema atĩa? Ndwanemire hekirio guo ĩ. Ndekirio guo ĩ ha. Nĩ kũngĩra ũtarĩ ũrangĩra. Ndũrangĩra mweri ũyũ. Arangĩra mweri ũyũ tiguo? Ũyũ Jimmy. No ndĩrakũgĩra na ndũrakĩhota wĩra. Kũngĩra atĩa? Ona ndakũgĩra na ndũrakĩhota wĩra rĩ. Hakĩrĩ harĩa ngũrĩkĩria niĩ nĩ ndohirwo mĩeri ĩtatũ nĩ gũthikĩrĩria. Wanyitithia nĩ ndohirwo mĩeri yakwa ĩtatũ. Tondũ nũ wakũnyitithirie? Nũ wakũnyitithirie? Ũyũ. Kana tiguo? Kana ũkararie? Ũyũ nĩ wakũnyitithirie? Aya nĩo manyitithirie akiuga nyitwo. Ndũngĩnyitwo o ũguo. Rĩu kũnina mweri. Rĩu hau nĩho kũngĩrĩra nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, no nguga ũguo ũngĩgũra ũragiria njuge. Handĩ na mbeca ciakwa nginya 300 ndandĩkithirie haha. Mũmenyage ũguo mũkĩngĩra, mũkamenyaga mbeca iria ndĩ nacio. Harĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ngugaga. Kana tiguo? Atĩrĩrĩ, he kaũndũ tũtanaheithia wega. Tareke Kagai rĩu atue cira wega, kana Kahũni atue cira wega. Reke Kagai atue arĩ we. Warega Kahũni atue cira nĩkĩ? Kagai ke twambĩrĩrie he Kahũni. Kahũni, karitũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmũhe? Nĩ wĩra ũrĩkũ agĩrĩirwo nĩ kũrutaga? Wĩra? Rĩu no arekwo ahũmũke tondũ nĩ ateithĩrĩrie rĩrĩ wĩra ũrĩa ũratwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũrĩkũ? Wothe. Nginya gwatũra ngũ? O wothe. Okay. Ũrĩa angĩhota kũruta. Kũu nũ igatũrage ngũ? Ahete kũnja tũrithia ngũ kĩrimũ gĩkĩ. Arauga twauga atue cira. Wĩra angĩenda kũruta no arute. Wĩra mũritũ nĩ nduragwo nĩ gĩthũri niĩ. No ũrĩa ndarenda rĩ. Tukĩũria atĩrĩrĩ we Kahũni werĩ, mũndũ ũtararuta wĩra nĩ abatiĩ kũrĩa? Ũkũnyandĩkithia gwa Kagoni na no igure ngĩmwĩra wĩra ndingĩhota wĩra wa kwandĩkwo. Tikwandĩkwo. Ũrauga atĩa? Wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ arĩa angĩ
ukaruta na uria ungienda kuronera ni na niĩ wĩra wakwa nĩ ngĩti na gũtihĩrita rokaga harĩa njokaga kĩroko Kahu ni arauga atiriri wira uria urarutwo ni andu aria angi othe ri uteithagiririe nditigwa Kahu ni urauga atige gwithema wira akone gwakwo kurakwo agathii wira-ini wa mwako akone gwaturangwo ndarenda tigana ucio nĩ wĩra mũritũ ndimwĩra mũritũ ndũkanyingĩrie wĩra mũritũ nĩ gĩthuuri mũhũthũ wamenyeka rĩ tigaga nogona ndakienjere muti uyu ugwe githuri giki no githimwo thibitari nĩndathimitwo ngĩrwo ndikarutage ndauga no githimwo ringi no githimwo ringi aca ndingĩenda gũthimwo rĩngĩ tondũ ndina thĩna wakĩo atiri kira guthimwo niki tutanathoma hau ndingĩrutithia wĩra turauga uhoro wa to no gwe wi murwaru ri ndwetwega ikare wi murwaru githuri nĩ mũrwaru gĩthũri nĩ ndutaga wĩra mũritũ uguo tubange uria uguthi guthondekwo githuri kiu gũtirĩ gĩthũri gĩgũthondekwo ũguo nyũmbĩtwo nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩra mũritũ ndutaga tutiraria uhoro wa wĩra tutiraria uhoro wa gũthimwo gĩthũri turaria uhoro wa mũrimũ ũcio wĩ gĩthũri ndikwenda gũthimwo gĩthũri nĩ ndawa heagwo nĩ ndawa ndaheagwo hĩndĩ na kũu mũciĩ cia gĩthũri ndaruta Kagai ndwĩre Kagai atue uhoro ũyũ we Jimmy Kagai ndĩrenda ũtue maũndũ merĩ na ndũkandutithia wĩra mũritũ abotie kũheana mũkana abotie kũmũhe mũkana reke Kagai arie meciria make ũtekũingĩrwo nĩ Kagai mũndũ ũtue maũndũ matatũ ũndũ wa mbere nĩ wĩra ũrĩkũ Karitũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta tondũ nĩ ũĩ history yake ya mawĩra mothe marĩa angĩruta ũndũ wa kerĩ nĩ arauga gĩthũri gĩake nĩ kĩrwaru ũtue cira kana gĩthũri kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thibitarĩ gĩthiĩ gĩthondekwo tua macira macio nĩ wĩra ũrĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wa mbere kĩũria kĩa mbere gũkũ twambĩrĩrie gũkũ wangĩti ũrĩa ndutaga ĩni ũrĩa ndutaga ndangĩatũra ngũcingia mũndũ wa gwatũra nĩ Kagai ũrari no atũre kũu nĩ abatiĩ gwatũra ngũ aca tie kũnjatũrithia ambohorere Karitũ anjatũrithia Kagai ũkũigua haha ũkaũru mũno ndekũndutithia wĩra mũritũ tiga kwendia guoya mutie kũndutithia wĩra ona ingiuga ndikwenda wĩra ona ũrĩkũ abotia kwendia guoya mũndũ ũngĩnjũria kĩo ndianyitĩtwo na bangi kana thigara ndianyitĩtwo na indo njũru atĩ nĩgetha atĩ thigara nĩ wanyitirwo nayo thigara ona akĩnyitwo rita rĩa mbere akĩnyitwo na bangi nĩ na rita rĩa mbere wanyitĩtwo na bangi nĩ cibu na ngĩcirĩra cira ũcio na kĩho gĩakwa gĩgĩthira gĩa bangi rĩu nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ maũndũ macio ũrauga Kagai ndarĩkĩtie rĩkia Kagai wĩra ũrĩa ekwenda kũheo nĩ ũrĩkũ rĩu wĩra ngĩkinyĩte ũrute nĩ ũrĩa ndũnyonaga kĩroko na nĩũnyonaga ho ũcio ũngĩhota ruta nĩ ũrĩkũ hatirĩ wĩra ũngĩ ingĩenda ndute na arabu gĩthũri gĩaku ũiguaga kĩhana atĩa ingĩruta wĩra mũritũ nĩguo nduragwo nĩ gĩthũri koguo no ũrutire kawĩra kahũthũ na ithuĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ Kagai hatirĩ mũbata wa Karitũ aikare na gĩthũri kĩrwaru tondũ ti wega mũndũ aikare athiĩ eke atĩa athiĩ thibitarĩ nĩgetha athondekwo gĩthũri kĩu gĩikare gĩ kĩhono mahĩtia meha ma kũhona ndigagĩthondekerwo na kũrĩa gwitũ ndarekio ĩni ũguo ona Jimmy ndũhũrĩre ndagĩtarĩ oke haha horo rĩu amũthondeke ĩ kweli ĩni ahũrĩrwo thimũ oke haha mũthondeke ona no Karitũ kũmũtarĩria kũrĩa arwarĩte ndagĩtarĩ tũronanire nake wendia kũnjigarania wendia kũnjigarania ũrĩkũ ndagĩtarĩ ũrĩa na etagwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũrekanagia anjĩrire atĩrĩrĩ njohetwo mĩeri 3 na mĩeri 3 yathira nĩngainũka na mũciĩ reke tuge Kagai ũrĩa ngĩtara Karitũ tondũ mũikarĩtie nake we wonaga mbohorere we Karitũ we kũringana na ũĩ Karitũ na wonete maũndũ make rĩ ũngĩmũtara atĩa Kagai na rĩu ũkire ũtarwo tamũtare nĩarandũmĩte kũrĩ inyuĩ ambohorere nĩ ũkũrehe riboti mũtũrĩre tondũ igua thaici ndĩrenda kũruta wĩra niĩ nĩ gwĩkũrĩra ndĩrekũrĩra niĩ ngirie gwĩkuĩra ũrĩa
harä å ngä ndarä ra harä å ngä ndara nä irio nä ndä irio rä rutaga kå ndigarä tie gä kuo gä Ũragaĩra mũkingo. Ũragaĩra mũkingo. må kingo atä Akorwo rĩngĩ ndũnyuaga ndawa ũkorwo ũtigĩtie guku kana rĩngĩ corona. Rĩngĩ mũrimũ ũrĩa ũkoragwo na ihenya. nä wandora manyira rä gå njå rie ciå ria ta icio no tå gå tigwo nä aya atä nä gå thiä tå raga gå tirä må rie ciå ria tarä u å yå ndarutaga wä ra ona å rä kå kä agå tarä nä kä agå tarä na må tarä Rĩu rĩ no magũteithie. må teithie ni Na no ĩgĩ atĩ na no ũrute wĩra wĩteithie. Nona? Na gĩikare mĩaka mĩingĩ. Ona no ningĩ mĩaka igana. No ningĩ mĩaka. niä mä aka ä rä a ndä nayo ndä na mä aka mä nini mä aka yakwa ya gwä kuä ra ndingĩhota wĩra mũritũ wĩra wakwa nĩ wa irio wĩra wakwa nĩ ndĩ irio ũrĩrutaga kũ irio icio tekũruta wĩra meke atĩa wä rona to gakua rä kuona to tigĩtie harĩ gũkua. mahinda manini koguo gũtirĩ wĩra mũritũ ingĩruta ĩni atĩrĩrĩ Kagai arĩrutaga irio kuona atanakua rĩ arĩrutaga irio kũ Ndarigwo. kä rä atä rä rä we njå ria atä rä rä we karikahåni gå tuä kaga atä rä rä må ndå å tekwenda kå ruta wä ra rä nä Bibilia yugä te ndakaheo irio akue nä ng'aragu nä guo gå thiä te no å yå ndarenda wä ra tå kå mwä ka atä a wendaga akahå rä rwo thimå agacutithio rithathi agacutwo rithathi akamå cutithia rithathi agakua agatwarwo thibitarä kå rä a andå matwaragwo ndauga må ndå ta å cio igua gä kwä ra na nä arakwä ra wega wä ra wa må ritå ndangä ruta å ngä ona nä arakånogia nä rithathi acutagwo agacutwo rithathi akoya arä må ku agatwarwo thibitarä må ndå ta må cokerio ngä mwä ra atä a kå ringana akeheria mũrigo må ritå hau må ndå nä acutagwo å kä hä tä å ratarakienda wä ra tarä nä å rä wona kwä må ndå ta å cio å wanacutwo kwä må ndå macutagwo tarä u rasta matheri no ngatå raga acutirwo nä å cio atakä rucutirwo nä å ndå wa wä ra acutirwo nä tondå wa kå iya ĩni hagå tä kä rä ngå rani hena ngå rani nake korwo nä kå rega aregire gå taranä ria ndangä ruta wä ra no aire akä rega gå taranä ria wä ra ataranagä ria na akaga kumå kania no arutire wä ra no aire nake oragwo ona å guo nä guo å ngä tua we gå tara må ndå å gä tokaga ihoro igiä wä ra å ngä må tara atä a kagai nini arandå mä te kå rä inyuä na må rarega ndä må he ndå å horo rä u ndä må he å horo wa kagai nä wakwa nä wathira andå mä te kå rä inyuä maita maya Jimmy nä njå mä aka ä rä a ndä nayo na ä rä a wä nayo no å ndå ũmwe no å rä o må nina nini kå ngä å yå nake no ndå ngä enda ningä mwana wanyu akabithio må no atä aturagwo nä gä thå ri haya niä nä njagä rwo nä kå rutaga wä ra aca wairwo wä ra waku wa ngari wagä irwo nä wä ra wa ngari tondå nä wathomithirio tondå nake atigä tie hanini ndå må rie kå rä a thiä amba å kä kahåni tondå naniä ndigä tie mä aka kä å tigä tio mä aka oya mä nini yaku ya kå ruta wä ra coke wä kuä kaä må ndå akuara mä aka igana karitå amba å twä re må ndå akuara mä aka igana må ndå akuara mä aka igana 50 we wä ra igana wä ra igana we niä ngiriä gå kinya 50 å rä a renda deliverance å nä kwenda Bishop Johana mogomane nake menye ndågacoka kå tondå nä må gå coka muone ndågacoka kå ndå makå rä aya ndågacoka kå ndå makå rä aya tondå no må gå coka muone nä må ndå nä å heanaga å horo haya kinyia riboti yake yakwa nä yathira nä tå gå coka baadaye aca ä yo tå tigå coka twambe tå rigä twambe tå thiä å gä thikä rä ria kagai kagai nä arandå mä te kå rä inyuä anjä nä arenda akä rwo nä arenda gå coka wä ra nä arenda må mwandäkithie wä ra wa mwako nä anjä rä tie å guo hatirä å ndå å ngä aranjä rä te haya we na Kagai no må kå rå nä niä wä nama ngiuga atä we ndä må kå ra kå rå tiguo ndä rauga kaba wä na mä aka igana Kagai we wä na mä aka igana Kagai no tå tiganä te na mä aka ta igana wä waite baä we wä waite kä ona ni no korwo ndä waitio baä hau ũguo nĩ ta rika rĩmwe rĩu ngũria atĩrĩrĩ we nĩgetha tũnĩho tũrenda na ithuĩ rĩu tũtioka mwena wa Kagai haya
Kagai muri arika. Tuli arika. Kagai arenda kuruta wira. Na ni araugire ni wira uriku. Arauga we arenda wira wa mwako. Na ni arenda we mwenye nginyagia gwakirwo na wira wa mwako. Ndio ni hendo wanyita maundu maria arandomite. Ukamaheaga ari utio gacoke kunduma. Mundu ndatuma mundu ntono. We ni mutumaga ka ni gwituma retuma. He kiuria na ndirenda kuria Kagai. Ati uyu ri ndarenda kuruta wira. Kagai nake aroria wira. Ni ona handu hau hena ngurani. Ungiona tari uwi mbere ya uria ungi. Uyu arenda wira, ni arenda wira. Na tondu ni arenda wira i. No ibere ya uria ungi. No ibere ya uria ungi. Gatagati ga kori urenda wira na uria utarenda wira. Report ira randomite ni ndacokia. Riu nake efuranire uria kuga tondu haha. Na tondu no mugucoka muonane na akagonie ndwairu ni kundumaga. Haya riu nguri atiriri hari bata wa tuhe Kagai wira no nake ari miaka-ini atigitio miaka minini akue. Atigitio miaka iri mwairu ni kumuhe different na riri na miaka enayo mumwire akone ko Kagai endakirie gukinyia mieri iria aninaga hetwo mieri 3 hetwo mieri igana guku 3 endukirie gugitobora endukirie hetwo ndu umwe nawe tondu nani ni 3 kana ndahenania no hari okire thutha waku uwe okire thutha ni nguma mbere kumuria tiriri riu tondu ni akuma na ni arugite wira ni akwenda wira gwa Kagonie na ni ndiraria ndiciria cie na ni renda akirwo ni muthimite nyumba yake tondu ndaigura ni muramwakira ni mwambitie kuthima nyumba yake tungiuga ni tukumwakira we ni ugoka guteithiriria gwaka Kagai na wewe ni ungenagia no ni gwendete Jimmy tondu wa riri Jimmy kuma tene ni ndauma wa mucie reke ngura Kagai ndauma mucie ngoka ngoria Jimmy ngoria mamu wao Jimmy athire ko Jimmy Kagonie athire ko akinjira Kagonie athire Nyairobi ndajeria ati ni akuire aje ni athire Nyairobi na aturagira Nyairobi ni ndiugaga ni macoka makanyita ndiugaga ni thirikari Kile kumenyera thirikari orore. Jimmy ndigothoire. Yona wanyona. Tutikithuranira wira te kurega wira. Tuthuranire tikiria. Ni. Ujuri atiriri noigwa Savasi kinunga. Savasi iri cia nunga. Kamuria Savasi. Kiuri atiriri heno ndu mundira tutare Karitu muthenya umuthi Karitu igaga atiriri ati ni anyititwe njera ta mutaririo mwe ni kiandu mokaga gwika guku ni wikati mutaririe wega okire akahora okirite abohorere utaririe guku ni murike ekago interview guku simeki nigetha utige ki ni utiga maundu macio utige nigetha yani muture waku no ni atige gukararia hetwo mieri turia mundu ohago taru we hetwo mieri 3 ndungiohetwo ungeikarire mweri ucio korwo ndukaga tudoinwa ungeikarire mweri ucio umwe nikio taririo Karitu ona kuhana njera biu no waikara mieri 3 ndugucenjia taru ungiteirwo ki abohorere riu ni ndiragutongoria we tondu wanohwo njera ri ndu wanohwo njera kuria wanohwo ri na guku ri we kahonithie riu tiga tugia ni uria chapu kahoni utima kindu muthi ndenda gukuria atiriri weri Karitu tondu wanohwo njera ni ndanohwo njera kuria wohetwo ri na guku ngurani yakuo niki kuria kirehekete ni nda iriaga mundu muno guku kwina nda guku ni kuinihuragwo ndawa no ni kuri Kagai tatariria riri Kagai tatariria Karitu atiriri okite guku ni tondu waki nigetha amenye niki gitumite oke guku nigetha atige kuga no mwire guku gutire nda ni na guku ndurata we mucie we ndurata we mucie riu kugatheriria ni undu waya na ni gukuhahithia abohorere Karitu thikiriria maundu ma kuhahithio ni haithagio ni andu ro
no na ni aida na dijera ha no na hamuraga hamuraga ona munene waku ndati ta kucibia kiuria wa gaga kitu iganga wa BJ ndi muiona ona kiuria ndi mui na dikuo na kale yo ni ta muno niki gatumite uthii njera njera thitio uguo niki bekite thitio ni muneka gwi na kagwa muraga idi thitio hitokeire gwake niki bekite wikuiye atia hetukite gwake kwa magaju ari haha iyo ningumugeithia riu ri batutari riu ri wahetukira kuu ri ukinyitwo kinyitwo ukirwo atia gigiho kumuraga we wakorire kuyitwo iwe kuiye mbegu tiwe waiyire titire yete we giho tora kudio ndari ore da ndagama kuu njera ni watecekeire kuo riu tagitaririe karitu ngurani ya njera na guku niki ta mutaririe ngurani mwire niki ukite gwika njera ri no ikareta kuruta wira njera ikareta kuruta wira utohetwo ni wikaraga nduma ndenda kuone kuoja utakionaga riua nduonaga riua aca nduonaga tondu we ni ukoretwo rumande na ugakorwo njera ni kwirora nderoragira we ni ukoretwo rumande ni ngikarite rumande nigetha njoke njohu no ironaga mundu nikaraga rumande tondu ona wanyitwo rita ria mbere wamba guthi rumande we tatariria atiriri umuthe ndenda tumena understanding atiriri Jimmy ati karitu amenye niki okite gwika guku ta mutari niki okite gwika guku abohorere utaririo abokire ndukarie ugite riri guthoreka muture waku nona nigetha wikarange tiga tiku ati ugakura rucio nigetha ugongerete matuko niguo eni sawa guthayira gikuyu au ni ndu wataraniria na ni marega njari ucoke mongerere atiriri ucoke mongerere atiriri kagai umwire ona tigarokire guku ri riu guka guku ni kwata gungituma guku uko ni guku tubaye guku na ihenya no anyita niguo tondu ko na nduku tuko ndungiriho ndingiriho eni no ni riguo rera haya nduko ndungiriho na riu ni hindi uguikaranga miaka mingi guikaranga miaka mingi tagwe ni uguikaranga miaka mingi guikaranga miaka mingi uga ndigukua ni ngutura muoyo ndigukua ni ngutura muoyo ndirahagire wega wa Ngai ndirahagire wega wa Ngai eni na maundu ma guku ndugacoke kwaria eni ni watigana namo kagai ta mucokere ringi wa mutari niki ukite guku nigetha nyite guku ugite gwika atia guthoreka muture waku nigetha wikara we nawe eyo nani sawa ndiraja ndiranora ndiranora tarutera ine tigwarari ndiraheja ine kiranora tikiratunguha ni aratunguha ino karitu undu mutuko ndomenye ni atiriri umuthi ati kundu guku ukite ti kuoho wohetwo guku gukaga mundu ufangite itua ria gucenjia kuma ima haha nwanyita mundu ucenjete te eguka guku to netwirire itua riake kaiga maundu maria ndirekaga ndikwenda gucoka gwika na tondu andu ingi muno no kwenda menda guteithiririo ri ukite guku nigetha uteithiririo nigetha maundu ta maria wari anga nyua bangi riu nyua bangi tene nyuaga thigara riu anga nyua thigara riu akiki na bangi na thigara no ngonyuaga atini riu ni atiganie nacio atini ndatiganie nacio no ngonyuaga Cosmo riu ni atiganie nacio atiganie nacio no ngocicokerera no nyue murwaru gwithamba ni withambaga mwiri abohore ndingehetukia mundu no nyue panado no nyue ndio no tiatini igatiri thaici ni withambaga thaici ni withambaga gwithambite mwiri riu ri mbere yo utanoka guku ri wa mbere wanyua bangi thaici ndunyuaga keri ri ni wanyua Cosmo thaici ndunyuaga gatatu ni wanyua atini thaici ndunyuaga ndwithambaga thaici ni withambaga niki kingi ni wanyua bangi na thigara thaici ndunyuaga uguo ni kuatiri muture waku riu ni wambitie gucenjia na riu no nginya riu nawe meciria maku riu guku nduriaga takataka na kuria ni wariaga takataka guku ria atuire tubacirire wega muthi ukuria ki cabaci na ndengu kuria ni wariaga uguo aca riu ndiariaga riu ni anyita nigita turoiga ati mundu ria ukite guku ri ukite guku ni tondu ni ukwenda gucenjia mithiire yaku taru we taru ona totigarite miaka igana mituko maria mathani ukunengera no miaka minini ndikuire ti miaka mingi uguo miaka mingi uguo ora guteithika jibi
tamutare we tamutare kagai Dia kita awak tu. Dia kita. Aga kuiguithika niki Di kale kono betul ya itu ke. Wena mau itu bayi muno. Tanu tukuria atiri we kagai ri ni maundu mariku thaa ici wahotire gutiga gwika kuma woka guku na ni wekaga wina kuria nja Ndahotire gutiga. Ye undu wa mbere tuthi wa mbere Ora bangi ndanyuaga. no turathiririe kahari uria karitu ni anyua bangi Daisy ndanyuaga Ni muraria nani ni ngwaririo nawe waranĩrie na mũnene nani ni ngwaririo hakwa haya we thaa ici nĩ wanyua njohi nĩ ũnyuaga haya wamĩa nyũmba Rime ya nyũmba. Irona na haya warutaga nguo ũkarũgama mbere ya andũ ũguo mũingĩ-inĩ ũkarũgama ũguo nĩ ũrũgamaga nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũtigĩte Rĩu macio ndugĩte mothe. Rĩu we tũkũrie kuma oima gũkũ rĩ nĩgetha Karitũ aigue rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mũtũrĩre waku nĩ ũkwenda woe mwerekera mwerũ wa mbere Mwerekera mwerũ tukona ona kiuri kana nguri na njĩra hũthũ atĩrĩrĩ kuma goka gũkũ nĩ maũndũ marĩkũ makũrũ na macenjetie Macenjetie maũndũ maingĩ tondũ gũkĩna gĩthomo tũthomaga gũkũ koguo na mũtũrĩre nĩ ũkorwo ũkĩmenya iria tũrahota ti njega ũguo na mĩrĩre ĩno itũ nĩ wagĩtũka ũgakorwo atĩ na ũkahũthagia koiria handũ ũcio ũgakorwo ona mĩrĩre ndũrĩ oima gũkũ nĩ ũrĩnyua bangi nĩ ũrĩnyua njohi nĩ kĩũria ũroria atĩrĩrĩ kana wauma gũkũ nĩ ũrĩnyuaga bangi kana thigara indo icio cierĩ ũtaranĩrie nĩ indo irĩkũ ũngĩtũmĩra kana ũngĩtiga kana tiguo anga ũrĩnyuaga thigara oima gũkũ kana tiguo Jimmy oima gũkũ kagai-rĩ nĩ kagai nĩ ũkĩte gũkũ na we nĩ ũtuĩte itua atĩ nĩ ũkwenda gũcenjia mũtũrĩre waku hĩndĩ ũkũrekererio nĩgetha ũcoke na kũrĩa mũingĩ na society-rĩ ũrona mũtũrĩre waku tũkuoya mwerekera ũrĩkũ mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ nyambie nĩgetha tũtigane na andũ arĩa ũkĩrĩa nĩ nyambie gũthiĩ kanitha wa mbere nĩ ũrĩthiaga kanitha onokorwo no kũrĩa ndabatithĩirio thiage kanitha nĩgetha mũgekĩrwo mawatho nĩ aya na nĩwe nginya acio mekũthigara nĩ maranyua nginya acio mena kũthigara nĩ maranyua mũndũ etuagĩra itua rĩ ngoro yaku no gathigara nĩ ũrĩgucagia gathigara nĩ kagucagio nĩ andũ to nginya itua nĩ ngoro yaku Ũguo we ndũtigĩte thigara biũ ndĩramũnyita ndũtige we gotana ndũneterera ndũreke aheane ũhoro tiga ũhoro nĩ ũrĩa kuma kĩmũtindĩke rĩu wa mbere waiga wa mbere nĩ ũrĩthiaga kanitha wa kerĩ wa kerĩ na ringo korwo na mũciĩ ndirarĩ na mũciĩ niĩ nĩ ũkũhikania ndĩratũra ndĩ mbogo ya nduĩki waũ nĩ ekũhikania wa gatatũ wa gatatũ naguo nĩ gwĩka atĩa rĩu tũgĩkoragwo twĩ rũmwe na inyuĩ rĩu wa gatatũ tũrutaga wĩra nake nĩ twatuĩkire arata tũkũhe wĩra rĩu mũndũ nĩ arenda wĩra nĩ arenda kũgĩa na bamĩrĩ yake mũndũ ũcio nona nĩ mũndũ ũrabanga mũtũrĩre wake Karitũ na njĩra njega mũrie kĩũria nawe rĩu niĩ ingĩmũria atĩrĩrĩ mũtindĩke ingĩmũria atĩrĩrĩ rĩu thigara nĩ ũkanyua aca to nginya bangi to nginya bangi ona bangi he indo ũtanamũria ũrĩa ũtie kũndũgĩrĩra nĩ kĩũria ndĩrakũria njohi ũgacoka kanitha-inĩ ũthoma kanitha yanyu nĩ ĩrĩkũ idi mũthomaga idi wabatithĩirio idi ũgĩtwo atĩa ngĩtwo David ndaiguire headman akĩnjĩra nĩ tũceraga na we mũritũ nĩ mũceraga na David na nĩ mũrĩcoka mũnyitwo no witũ ndwati nĩ sawa nĩ ndaiguĩte nĩ headman cibũ nĩwe wanjĩraga nĩ akũĩ marĩtwa maku nĩ akũĩ marĩtwa maku wĩtagwo David etagwo ndwati sawa etagwo ndwati na wahonoka nĩkĩ wahonokithio nĩ aya nĩkĩ mũndũ ahonokaga kĩhinya gĩtigo nĩ rĩaku ngoro yaku nĩ noga ndakũra ndĩ mũhonoku aca ndũnanjĩra wĩ mũhonoku ũhoro wa kanitha ndũnanjĩra ũhoro wa kũhonoka ndananjĩra wahonokithio nĩ aya nĩkĩ na nĩ gũthima mokĩte gũthima andũ haha aroka marĩa hunjia no akwĩra atĩ nĩ mũhunjia haha atĩrĩrĩ niĩ ngũkũragia atĩrĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene rĩu haha nyũmba ĩrĩa itũ kuci nĩ manyitirwo kuci nĩ marekirio na nĩ gũtiragaga thigara kũrĩa nyũmba ĩrĩa nĩguo kuci rĩrĩa mararĩ gũkũ itiguo kuci na ũrĩa
na masa no makoreithia cio Ndio makorete. ni ndo makoreithie kusi ni no maigua andu marete gwa kusi mararia na muno ati ginya muguka na maratindikira kuria na gutie mundu ngimoria riu ni ndirakuria tiriri riu we njohi no atigana nayo muno uthigara iyo ngikanyitwo na thigara ukinyua ni aya Ne. kana bangi unyitwo nayo utuike no anyitwo ringi tondu ni kuga uraugira haha ni kiniwe kiuria ndamuria mutikambe kwaria ki ungikanyitwo ni Ngiga jitoria ringi. Eto gicokio guku. To gicokio guku ringi. To sawa riu ni hau ni hindi wa cira hatithio ndungi ungiuka no gucokio ngicokio wira wao uguo mara uretia wira ni urenda uheo wira wa mwako ni wira wa mwako kana ni wa ng'ombe Uria ngioneka gutire itagiruta macio meri umwe waguo. Sawa no hau ndunangararia hau ndunangua uru na ndunajeka ndwarithia wega he handu ta ndwarithitie wega ningutaranĩria riu uguo wira ucio urandikwo ni aya ni wa ng'ombe kana wa mwako itiguo ungikarega wira Asa ndigirega. Urege wira gatagati-ini wambiriirie ndigirega kana tiguo ambiriirie urege wira wambiriirie Asa ndigirega ya to ni ndenda wira na niki wina kioneki gya kwenda kuria wiinuke gutithio ndona uriku ungirwo urenda kuinuka tirireda nikitumia utumayende kuinuka uguo no ngihota uikara uguo utekuruta wira to ni urabatara ni urabatara ndie gugucirithia reke kwi undu ungi guku kuri hurira he guikara no niguo na pesa ni ithira na pesa ni ithiraga kana tiguo Jimmy kuguo ni ndirabatara pesa ithiraga no anyi Nĩ ithiraga. mbeca ni ithiraga itiguo kurihira mundu riu tondu wahetwo mieri 3 ndigũgucirithia muno tondu wahetwo mieri 3 mieri 3 yaku hakuhĩ guthira niguo riu mieri yaku ndigitie mweri umwe rinyuaga thigara rinyua bangi ucio ni indo ciga abohore ndugita munene cio-ini nawe amba ikare thi kahuni hi amba ikare thi haha rero gatige gutugia mbehere Asadike muranyi mukomwe na inyo moyo ni komwira tondu ni wamenya ni inyo toketa gucerera ithuĩ tuhana utake Wakahuri baria tukenagia nake we kahuri uka ni urarigithia uria ndirauga we ndurakanjaria we ati thigara ndurinyuaga ni bangi ndurinyuaga urahingira maitho na indo icio no gacoka nyitwo nacio rehwo guku kana kuiguikana ni uranyua wanjie gutue utuirio itiguo uria ni ndauma haha uria ni nginyitwo ndambiirie ngiguraga ciri na ni njiri ya king'ori na ni ndanyitĩirwo ngirehwo kundu kuriku niguo Jimmy na riu ngĩhwo mĩeri igana nĩyo yakuoithirie nĩyo yanjohithirie mĩeri 3 koguo umenye ndukahenanie ta riu nie ngiuma haha ni ndingĩtũmĩra indo irĩkũ ndingĩtũmĩra indo icio ithonye mũkangĩra Jimmy ni ndingiuma haha ndingĩgĩra kĩrĩ indo icio utaranĩrie kana nĩ ũkanyua thigara kana nĩ ũkanyua bangi no ordinate o ne atute matua magũikara mũtũrĩre mweru nginya nĩ ekũgĩa family nĩ egũcoka kanitha-inĩ nĩ ekũruta wĩra akeneria nĩ hau nĩ kuga nĩ egũcoka kanitha-inĩ ũngĩgatuĩrio kana nĩ ũrathi kanitha-inĩ wage kanitha-inĩ ũngĩgatuĩrio ta mũrie akĩgatuĩria arabu to mũndũ nĩ atuĩragia ũrĩa ndwati twĩtaga ndwati ta mwĩre njĩtagwo atĩa ta mwĩre etagwo atĩa Ngugi ndio ni ndona wamũmenya ngũmwĩtĩte ndwati ndwati nĩ ũrĩa wanyitithirie ũrĩa wanyitĩte rĩu ngwĩciria we nawe ũngĩtara karitũ atĩa nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Nĩ ndingĩbutha indo icio rĩ atige gũtiragicokerera niĩ ndingĩcokerera indo icio niĩ nĩ ngwĩrire tũraria haku niĩ ndingĩcokerera tondũ niĩ ingĩnyitwo nacio rĩ tũkũrehwo ikĩrehwo gũkũ niĩ ndingĩcokerera we kũringana nawe Kagai rĩu nĩke Kagai arie we watuĩria ũguo karitũ araria na mĩario yake nĩ ona ta acenjetie we kũringana nĩ ahonete biũ ndangĩikarire atanyuĩte nĩ ona tegũbata ciamũingĩrĩte mwĩrĩ ni ona tabati guikikaraga uku mieri ingi te 5 uguo abohorere ingiongererwo niki uria takuongererwo niki wa siri kiatu kiarie ungiuga atia we ni ona takinyite wa guthie gicagi
Nĩagĩka atĩ no athiĩ kone agarũrũkĩte atĩ. Nĩ unataka we ni kuringana nawe we ni urona kana tumuhe kahinda. Nĩ no ekiate. No inuke. Inuke. Akekire hari mieri ya ndagĩtarĩ na ndohetwo mĩeri 3. Nĩcokacokete rĩngĩ. Ĩni na tigũcoka njokete rĩngĩ nganyua kĩ. Kahũni nĩ ũrona ta honete piũ. Kahũni kũhona. Gũtigana na maũndũ. No atigane na onake no acoke na mũciĩ rĩu nĩ mũhonu. Kagai. Kagai onake nĩ mũhonu tondũ mĩeri yake 3 yathirĩra harĩa gũthirĩra ndũĩ no kũinũka kwao kana nĩ kĩũria nĩ atĩ nĩ ona ta honete. Nĩona kata honete. Nĩkũ wĩ mũhonu. Sawa. We wĩ mũhonu. Mũndũ ndamenyaga kũhona nĩ mũndũ wĩonithe nĩ mũndũ wonagwo nĩ andũ arĩa. Koguo ithuĩ tuge tũkwĩre kana wĩ mũhonu kana ndũrĩ mũhonu. Good, ke tumwire we Kagai nĩ ona mũndũ te mũhonu. Arie mana tũconore ngoma. Ndĩ mũhonu aborere. We iga mũndũ ndangĩuna. Tũrambĩrĩria haha tũrĩrĩkĩrĩria nawe rĩu. Aborere. Itherũ rĩu nĩrĩo ũgũcoka ũnyongerithie ndũkĩambe ũhorere. Ndonirwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ndakũhe mweri ndohetwo mĩeri 2 ndũigua ndohetwo mĩeri 2 aranyongerithia mweri ũngĩ ruo tũrathiĩ kũnina ndakongerera mweri ũmwe nĩ rainaina moko waigĩrĩrwo ibuku haha tarori ndaigĩrĩrwo ibuku ũguo tendainaina moko akĩnyongerera mweri naguo ibuku rĩu nĩguo anjĩrithia atĩrĩ nĩ ndingĩgũtunya no inainaga nĩ ũrainaina atĩ nĩ rainaina moko Kenya kana ũrainaina ndore ngũkwĩrora rĩu take njigĩrĩre hau ũguo thimũ tiga kũigĩrĩra haha ũguo matambũrũkie moko ũguo ndĩrainaina Nyainaina turore nyainaina ciara ndĩrainaina Kagai tambũrũkie ũguo maithako inene nĩ arainaina ndarainaina ndagĩtarĩ ahete we nĩ arainaina nĩ arainaina hanini nĩ ainũ nĩ kuongererwo tajigirira jigirire ucio ndainaina rora ndarainaina haya igĩrĩra maku tambũrũkia piũ matambũrũkia ũguo ucio nainaina biũ nĩ marainaina ekwenda mĩeri ĩngĩ 3 Kagai nĩ marainaina Kagai nĩ boigere Kagai arore atarakirora ndorere wega karaigore Kagai tiga kũnyitĩrĩra moko ũguo one Kagai nĩ arainaina ũcio hani abati mũndũ agakũigana haya kireke tũkũrĩkĩrĩria ithuĩ tũrakũjaji rĩu nĩ ithuĩ tũkũjaji haya we Kagai kũringana nawe rĩ nĩona karitũ tahonete ndĩ mũhonu ti ũraria Kagai mera ndĩ mũhonu tondũ kũrwara ugaja we nĩona aikara enjaga kuruta nguo mũndũ araikara arĩ njaga na kũnegena na kũgiana na andũ ndreke Kagai atue cira rĩu we ndĩrona tarĩ mũhonu tondũ nĩatigatigie kũu tũkũnyigĩra koria kĩrĩa rĩu nani kũringana nani rĩ ni Jimmy ndatuĩria ndaruta karitũ rĩ ndamũthima ũguo rĩ ni ndĩona niĩ ti mũhonu ndĩ mũhonu nĩ kwĩra tũrora nĩ kwĩra tũraikia ona ni nĩ ndĩrona ti mũhonu andũ arĩa maraiga ti mũhonu guoko igũrũ andũ arĩa maraiga nĩ mũhonu guoko igũrũ o inyuĩ mũroneka muoya guoko igũrũ hatirĩ mũndũ ũngĩ woya so kuo mwana nĩ mbeke ikarange gũkũ mĩeri ĩngĩ 3 aca niĩ ndingĩigua ta kahũni no nĩ kũiyĩte aiyĩte mũndũ wa nyama na angĩrutia kũinũka no mũndũ wa nyama ahũrĩirwo thimũ nĩgetha inũke ithuĩ aside bet ĩrĩa tũkwenda gũtiga Kagai nayo rĩ nĩ atarĩrie mbũritũ ndĩkĩongete gwĩka gũkũ atigĩrĩre nĩ anyita atuga mũtarĩrie urauga horo wa wĩra wanyu tondũ wĩra wanyu mũritũ nĩ aremirwo nĩkĩo ũrongerithie mĩeri no ũkariganĩrwo atĩ mũritũ no arekio na etĩkĩre wĩra na arute wĩra na ngoro katangĩamba gwĩtĩkĩra gũkũ tũthiĩ nake ambĩrĩirie wĩra nĩ ambĩrĩirie wĩra nĩ tiguo nĩ wetĩkĩra ndatĩkĩra wĩra mũndũ ndaikaraga kwene koguo wa mbere nĩ ũkũhonoka kũhonoka ngahonokera kanitha ĩrĩkũ mũthiaga kanitha ĩrĩkũ inyuĩ
Ugara tuthire ku. Muthia kanitha iriku. Ugara tuthire ku. Ya mai tuhe kiremba. Muthia kiremba kana ya mai. Tuthia kiremba nigetha tuhoke kiria. Kiremba. We ni ukuho kiremba. Ni ukuho kiremba. Kiremba no nyambe ndie kuhwo. No ndithamba mutwe. No njigua mundu angiruta kiremba ati ni agurukaga. Kawero ratoka aruta. Na ndingitikira. Yo igure mutwe na muthe waku. No igure ngendi na muthe waku haha. Ngendi na brasserie yaku haha. Ngimwira atiriri. Ngimwira ona kibarua no aheage kinjira angienda ndekio nginya kibarua kiu heagwo kibarua gitigeterwo mundu ungi. Riu menye uyu aguikara riu ndarekio ndagirwo tondu nie ndokite mbere ndiokite mbere ngugirwo mbere ya uyu no twatigana na mweri uyu umwe niguo nindahenania twatigana na mweri uyu umwe okay na ugirwo ni aya mutithanie wira kundu kuriku tuona kana ni ukuhota wira ndu augire wira ni akuruta kagaida na thina wa wira turikirie. Thank you tugagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa gutwana hamwe. Wiguaga Promito mekaga atia we? Makagira andu manyumba. Mundu akenja turithie ngumo abothikiririe. Ndigaturithio ngumo no tigana ni mukwira hatire mundu ngimukwira itiguo. No wakiuga no wacokereria wira-ini we no uga ri wira ni ukuruta. Sawa. Kai wambiriria gucagura. Guku ni guku ndikarutithio wira muritu tondu wa githuri kana tiguo. Ni. Aya we Promito marutaga wira uriku kagai. Wira wa gwaka manyumba. Abohorere nigetha dikio ahorere abohorere we. Abohorere karitu. Wira 30% ni wa gwakira nyumba ici ingi muri hanagio kahora. How? Hey, wow, that's perfect. That's so quick. Promito marutaga wira uriku karitu. Gwakira andu manyumba, kunyithithia andu. Na twarekanira cie barua iria ndirokaga titie wira wakwa ndikwa wa mweri ni twarekanire na ngugi waigua ngugi uriku etagwo ngugi uriku ngimwira wira wa kurihania wira wa mweri ndungiruteka tondu nguka njuge ngiri igiri na wira ni wongereirwo ndukinyagia ngiri igiri ni ngiri ithatu twagire atiriri urihwo takagai ngiri 10 na cigana ngiri 15 wira wa mweri na ni ngimuge kuigwira tha ni kwira mbeca ta icio ndungihe ni njukage kibarua oro rimwe na ndirekuaga mbeca ndikuaga mwico wa mweri ndingekueta icio niki njukage kibarua o muthenya uramwiguirira tha niki ngiri 15 katari mbeca nyingi muno kumuhatiriria mwana toy wene ukiruta nyingi no kuire ngiri ithatu haya ateiga Promito barutaga wira uriku kiuria kia mwisho wira nguragio wira wa mwako uragithikiriria wira wa mwako na kunyita andu kurehe andu ino ni thirikari na njira nguhi kurehe andu guku muthigari ni uriku haha inyo ri muri thigari gutire mundu tarehaga taru itinyo morehire kagai guku nio makurehire guku niguo uri kagai ni na makurehire matare thirikari ni matire thirikari tondu gutire mundu ungireho kuingirio kuruta riu wera kuwa wikaranagia na thirikari taru wikaneti na thirikari tikaneti na thirikari ku thirikari inyue tataria karitu Promito marutaga wira uriku turikiririe bitaga gwakira manyumba mageka ati ta mwira bati gwika ati nigetha akirwo ndo kuruta 30% icingi gwakira icingi marekagio kahora that is perfect ati uguo noguo kagai tutwaritio horo ucio kahinda kanini muno kagai ni anyitite ati aikorwo wi hau wina kie na ni wendaga gwakirwo urabatara guthi gwa Promito umere wendaga gwakirwo nyumba ihana atia nyumba iyo yaku maikare thi mamitare thogora wayo matara thogora wayo umenyeke ukuhuthira mbeca cigana we urute 30% na umagufandi 70% urihage oro kahora either ni nyumba njeru uraka either ni rugiri urenda kwiriga kia giaku nigetha gitikaiywo either ni wakire mwako ukiremwo ni kurikiria urenda kurikiria na either ni urenda gukorwo giaka nyumba cia rentals wathi gwa Promito maroka gutigira ati miako yaku yothe ni mameyo na makuhuthiri na njira huthu urabatara guthii kurio na tukwiraga atiriri urabatara kuhingura kindu gitagwo construction account ni njira imwe yaku ya kunyithania Promito ati umene nini god na itanya ria gwaka ona ikorwo na 30% ri wikagie ciringi mbeca ciaku kuguo mbeca ciaku thutha kaida atari kunena ukorwo
wona tutangirize 30% uri 30% uri haga icingi 70% uro kahora umegwa gukombora uthie gwaku aikondo na nyumba cia ukomborithia aikondo nyumba cia ukomborithia magwakira makurikiria ona uhuthire rent iyo urionaga kumaikiria koguo we utarenda gwaka no kuri we ni wa decide ndwenda gwaka kana ukorwo ndwara ringi maiga ukorwo ibare ya ngeka aria makonduo matari meka so take advantage of the season togo turari na Jimmy ha maundu marathio makigia goro hiyo gatengera dakika ya mwisho tu o hinde maundu manyitanite etikira kura thimo yaku rori kuri Promito 0729506506 ona ndukige mweke hure thimu wambe urie ciuria ukimoria hihi ndivyo ni mwakanagira ndina kiai mungitwa kunjakira ri ona mundu agicorithie nyumba yake uge umenye nyumba iyo ngima mbeca cigana ona ndukimoria ciure mungitwa kunjakira ringi akira na mbeca cigana nyenda nyumba hano ngiri ha mbeca cigana no koringe maundu maria uretigira ri ni maundu ngihota ku afford nigetha undu utuike wa gucenjia ngurikirie nguga atiriri muiko igire ukia gutuga ati guoya uturagio kia mucii we uturana guoya ndikugeria na nikio ugutura thini wa gikoro kimwe take a call hura thimu ugeni nyenda gwaka nyumba ya bedroom inya mutaranirie mwaranirie na no ko ringi kirora fatarari ni kindu kinini mwako waku wambiririe umegwa gukombora uthie gwaku no kona rent iri urihaga ni mbeca njiganu cia kurihaga Promito mwiso wa mweri na nyumba iyo ko ni nyumba yaku as simple as that no ko ringi kuongerera kindu kinini kwi rent iyo take advantage of the season wakiro mucii waku ndikiriria. Thank you very much. Ndimwendereka mwakiumia kiega na ndimwendere hinda riega. Thank you very much. Na ntucokagia ngatho oro ringi customers aitwa Promito kundu mari kuma Australia kurikiria nginya North America aria othe mukoragwo guku ntucokagia ngatho muno makiria. God bless you mugena mahinda mega we utahingurite construction account togo gwa Karajara gweta please tekera gutuhurira thimu 0729506506 0729506506 ugeni ukwenda kuhingura construction account na ni guteithiririo ni project managers architects aitu QSs my engineers nio mamukagira thimu yo na nimeguteithiriria na njira muthemba ucio orona ningi no umiandikire thiini wa WhatsApp umiandikire ni njikaraga ngiririkanagia andu maita maingi muno ungihura igwe thimu yo engage kuri andu othe wandikio ka message ga kawaida uge njitagwo Jimmy Kagoni na ni ngwenda ABCD wona watika ka message kau na konege gute ni ugucoka kugia mundu gukuhurira aria mwendete kwandika email no wandike email shitu ni info@promitolimited.com info@promitolimited.com ungenda kwandika yakwa direct ikoragwo J Kagoni@Promito Limited tumiandikaga tunyihitie LTD Promito ni double T LTD Promito Limited LTD internet yogo .com no nyandikiro nani directory na nigucokeria email yo. Thank you very much mugie na Sunday njega na wiki njega ngai wa moya murathime. Thank you tukwenda kumacokeria ngatho ni makiriririe muno sabaci irarugwo na matirokira na matirokira ni anakega email yaku ngenda itwa atia nyore email yako ndikiririkana weka bisa irio hura gutano na uyu mutine mwa wike TV ni ura uyu mutuikiti ni ratefo we no wikitio TV ni TV ni hara tukiona go TV ni ukagwa yandikitwo JESUS yandikitwo atia yandikitwo Jesus niki Jesus niki ni mwathani mwathani uriku Jesus tiko magitaga maritwa makaita Jesus no igwe tuwira wa mweri tuwira wa mweri tutikana karananirie ne kugira kagira nyino kiguto mucie wekira mawatho mangi menya ni tugucoka haria tuma twacoka haria ningi tuma twarikane ni wira wa kibaro ni wira wa kibaro katwacoka wa mweri ni kibaro ndiokaga one wira wakwa please one wira wakwa no wira wa mweri ji wira wa mweri tukanyandika kia hinya ni ndingenda wira wa mweri ni wira wa mweri ndiende tuthii tukoe cabaci riu ri tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ikarathi tuhoithie ni tondu wa tondu twarikirie tugacokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthia na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na gucomment tukenaga muno hingo ciothe tugakena muno tondu wa wendo waku twarikirie haha ni turathii tabarira ya ngeithi ya Jimmy
tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tuhoithie turikiririe no muthe ni ukumurahire kanyamui karirwo haria ngarire haria mbere kanyama karia gagiuke ndio ngeithia mwana witũ ngwendete mũno tigane haria ĩni nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda tũcenjie hena maũndũ tũrabatara gũcenjia maũndũ marĩa tũkwenda gũcenjia nĩ ndoka kĩbarũa kwa Jimmy ndetirwo kĩbarũa kwa Jimmy ngaruta kĩbarũa wega ngacoka gwitũ mũciĩ ĩni na ndiendaga mbeca hau ni mwisho wa mweri ni ndiendaga mwisho wa mweri tutiwĩgĩtaranaga tondu kagai arenda ciake 15,000 o mweri kahoni kathire kamute agĩũka nĩkĩ kahoni ndiende mũgĩre nĩgetha kĩ ningĩ ageta kĩndĩ nĩgetha nako karĩe karume kanyamui ndwĩgete kagai kĩoe kanyamu haha hena gakima na tũnyeni hena nyama hena nginya tũnyama mapakĩnjĩirwo tũnyamũ twega unengere kahari kamwe nake nĩ gũtukire na nĩ andũ arĩa matahikanĩtie mahũnagĩra macakayainĩ na magongora-inĩ ta baya anjigĩra hau no tawe twahe handũ hothiĩ ũkararĩre rĩ ũkorwo karitũ tũhoere tũthiĩ karitũ nĩ agũka okay thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa gũtwendora ũguo na njĩra njega hoithie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nyita ndugirugia kigathi nyambe hoi ikangĩa nĩ inya orĩngĩ nĩtũgũcokeria ũhoro mwathani orĩngĩ we ũteithagia andũ ta ya Kagoni hakũnyandĩka ndakanyandĩke wĩra wa mweri ndingĩhota wĩra wa mweri nĩkĩo ndahona ndetĩkia na magĩthiĩ na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ mateithĩrĩrie barabara-inĩ matikone mũtino mũru nĩkĩo twahona twetĩkia makinyie wega nĩkĩo twahona twetĩkia amen tunahoera kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩkĩrĩ ho tunahoera kĩndũ gĩa kũrĩa na irio ci mbere itũ mwathani cigũtũteithia na nĩ kũgũrĩrwo tũgũrĩirwo nĩ Akagoni ũrĩkie kũmateithia mongerere mbeca nyingĩ kũrĩ icio nĩkĩo twahona twetĩkia ndunahoera promito hoera promito na promito no ndemera matie kũnja tũrithia ngũ nĩ nduragwo nĩ gĩthũri ngacoka ngathi thibitarĩ matie kũnja tũrithia matikanja tũrithie ngũ ikare o ũrĩa ndĩraikaraga nĩkĩo ndahona ndetĩkia ndunahoera kagai ndĩrahoera kagai mamu wanyu aga kũmũhoera nĩ njega ĩyo nĩ njega mũkũrũ aga kũmũhoera nĩkĩ naigua kũhoera na kũrĩa nĩ ndahoya mũkũrũ ndahoya tigana nake nĩ tũrĩhoya rĩngĩ thank you so much hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda God bless you. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.